Ona thutha wa thaa imwe cia hwaĩ-inĩ gũkinya taũni-inĩ imwe, Akenya no maroneka magĩthiũrũrũka matarĩ marakinya mũciĩ ta ũrĩa thirikari yathanĩte. Gũkũ Kĩrũgũya, aikari maroneka mateng'eranĩtie na mathaa na gũtangĩkorwo na maabitha a borithi hakuhĩ nao, watho wa thirikari ndũrĩ na bata kũrĩ o. Ningĩenda kũhoya Kenya mahetũkĩrio kaũndũ nĩ thirikari kana maathwo nĩ thirikari magathĩka. Tau nĩ bĩndĩ ũrona nĩ bĩndĩ andũ marateng'era gũteng'era gũteng'era rĩrĩa gũtukire. No ngoria atĩrĩrĩ, kaĩ matangĩhota kũnyihĩrwo mathaa wakwa nĩ 6:30 makwa nĩo mabingĩrwo mathaa acio tũhote kũingĩra nyũmba tene tũhote kũhũrana na mũrimũ ũyũ na mũrimũ warĩkia kũhũrana nau rĩ andũ nĩmekũruta wĩra barĩa kũbatiĩ. Kaunti-inĩ ya Laikipia taũni-inĩ ya Nyahururu atwarithia a nduthi marauga watho wa kwenda mũkuani na mũkuo mekĩrage mask thogora wacio wahota gũtũma maremwo nĩ kũhingia watho ũyũ ona thengia wao gũkorwo arĩ mũbango wa kũmagitĩra. Customer nĩ mokage na tũcuka ũguo meohete tondũ tũtingĩhota gwĩka kĩrĩa mask icio tondũ mask ĩrauma igana na tũrĩhagia 50. Rĩu nona andũ au nĩ haritũ ndũngĩhota kũgũraga mask ndagĩka o ndagĩka ya o mũndũ. Ũrarehwo nĩ mwega mũno tondũ nĩ ũroka gũtũteithia andũ nĩ tũrahota kũinũka tene no harĩ handũ hamwe tũrahinyĩrĩrĩka mũno tondũ mũthenya mũndũ arakora wathũkũma rĩngĩ 200 rĩngĩ ithuĩ tũrĩ a kwandĩkwo. Rĩu ona ũkona nĩ mahĩtanie na ene andĩki rĩu ũkona ũkarigwo kana nĩ nduthi ũgũcokia kana nĩ nakũ. Nao maabitha a borithi taũni-inĩ ya Kisumu macũngĩrĩirie kũhũthĩra ndogo ya gũita maithori nĩguo matharũrie aonjoria arĩa mambĩrĩirie thoko ĩngĩ ona thengia wa thirikari gũkũ kũhinga thoko ciothe. Onjoria aya marathamĩtio kuma thoko ya Kibuye nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano wa andũ kumana na ũgwati wa homa ya COVID-19 kuona kwa ihinda rĩrĩ homa ĩno nĩ yambĩrĩirie kũgwatanio gũkũ bũrũri-inĩ. Tunaomba watuwekee dawa Kibuye, turudi Kibuye wholesale. Ni tear gas kila mahali, tear gas kila mahali. Ukijaribu kujitafuta kidogo ndio huyo wanakufukuza. Soko leo ni mbaya, hata biashara haijaenda vizuri. Wangetuacha hata tufike saa 2 ama saa 3. And we need to change our attitude and see how serious this pandemic is. We are appealing also to those in the informal settlements. Tafadhali tukifika jioni, tuende tu nyumbani. Thirikari yugĩte wona Kenya maga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maheanĩtwo ĩkũhũthĩra mawatho maritaritũ marĩa mekũhinyĩrĩria Kenya ona makĩria marĩ na muoroto wa kũgitĩra mũndũ wothe kumana na homa ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.